Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Okire akiruga na akĩrĩa. Akĩrĩa ngĩmwĩra mami niĩ ndĩ mũhũtu na no ndũkĩhe irio. Iyo yarĩ haro, arĩkia kũrĩa nĩrĩo anjoire. Akĩnjikia ikũnia agĩcoka akĩoya nyau yarĩ kũu. Akĩmĩikia ikũnia na akĩoha haha igũrũ. Agĩcoka agĩthiĩ riko. Akĩnjuria hau igũrũ biũ na nyau thĩinĩ. Anjuria igũrũ biũ nĩrĩo rĩu anjuria agĩcoka agĩkĩra mĩcakwe riko na akĩhinga nyũmba. Acokire akĩoya my sister akĩmũhingĩra nyũmba. Onake akĩmũruta nguo na akĩmwĩka gĩko kĩa ũrathoni na arĩ mũnini onake. Gwĩciria rĩ ndingĩririkana no ndĩrona arĩ mũnene kĩndũ 13 years to 12 years hau ũguo. Nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa sister akwa ekirwo rĩ nĩagĩire nda. Nĩtwahũrirwo haro yarĩ nene mũno. My sister ahũrirwo nĩ my brother akĩgũthwo iteke rĩa nda. Agũthwo iteke rĩa nda hau nĩho nda yaumire. Rori yũkĩte ngĩikia barabara. Ndaikia ũndũ ũrĩa funny na ũndũ ũrĩa wamakirie. Rori yokire garũ ĩthiĩte ndĩ rungu wayo ndĩ thĩ. Yarĩ yambia yarĩ yake tukĩringia. Ithuerĩ tukĩgũra na tukĩringia. Twaringia nĩ twanyuire. Twaringirie tũpaketi twĩrĩ. Nĩ twanyuire tũgĩcoka tũkĩnyitana moko tũgĩkoma ũrĩrĩ-inĩ. Haya mwetereire mũkue. Ngĩra sister akwa bye. Nĩtũkonana. Akĩnjĩra ũguo. Tũikarĩte ũguo rĩ nĩrĩo tuonire namba. Kũrora namba rĩ nĩ ya mami. Tũkiuga Ngai nĩ mwega mami nĩagĩcenjia nĩatũhũrĩra thimũ tondũ tũtirĩ tuona ũguo rĩngĩ. Ahũra thimũ augire atĩrĩrĩ mwathire mũkĩnya nĩkamũkĩona tu nĩmwaiganĩra ndakũhe wiki 3 mwarĩ wa nyũkwa nĩagũkua. Ndamũhe wiki 3 mwarĩ wa nyũkwa nĩwe ũrakua. On Friday hwaĩ-inĩ rĩu biũ akĩnjĩra nĩ tene mũno no tũthiĩ tũhingũre wĩra. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Harĩa twarũgamire Mũrori wa Baruthi wa Thayo TV ndakũnyita ũgeni mahinda-inĩ maya harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ wĩ Kenya wĩ thĩ yothe handũ ya Roma kuma kũrĩa Middle East nginya kũrĩa diaspora nginya Tanzania, South Africa ona mabũrũri marĩa makoragwo kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Mageithĩke mũno makĩria. Ndacokia ngatho. Thengiũ nĩ wĩyo subscribe-ĩte na wĩyo tũrũmagĩrĩra, wĩyo twendete, wĩyo tũsupportaga, wĩyo ũgũraga kĩrĩa tũrendia. Niĩ ndagũcokeria ngatho on behalf of Baruthi wa Thayo TV. Na ikondo subscribe-ĩte. Ũngĩrora haha ũguo kando hena button ya red yandĩkĩtwo subscribe. Ndũ-click hau o subscribe nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa maratũrũmĩrĩra na njĩra nene thĩ yothe handũ ya Roma. Njokie ngatho kũrĩ department ya borithi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra Baruthi wa Thayo TV. Arata aitũ mũno ma inspector, ma sergeants, ma OCSs kuma kũrĩa Kasarani police station, kũrĩa Case police station, Kenyatta Road, Gigiri police station, diplomatic unit, kuma kũrĩa Kiririsho police station, air base iria iratũrũmĩrĩra. Twacokia ngatho nyingĩ mũno na borithi arĩa angĩ othe nginya GSU headquarters. Asanteni sana nĩ gũtũrũmĩrĩra, nĩ tũmwendete mũno makĩria. Ona arata aitũ arĩa matũrũmagĩrĩra me thoko itiganĩte gũkũ Kenya, mambĩtio nĩ Marigiti, thoko ya Kayole, kũrĩa Makongeni na thoko iria ingĩ ciothe hamwe na mataũni ma bũrũri witũ mwega wa Kenya marĩa matũrũmagĩrĩra. Asanteni sana. Ũmũthĩ twĩna Marion Jerry Duta no oĩkaine ta Masi. Ana korwo thĩinĩ wa tabarĩra yarehagwo nĩ Mheshimiwa Gathoni wa Mũcoba kũrĩa Kameme FM yetagwo Muiguthania. Ana iguithanio mokĩte gũcaria mami wao, hihi nĩ mamuonire? Gwathire atĩa? Nĩkĩ gĩatũma acoke na abatare kwaria nawe? Maciaro mangĩ maingĩ ũkũmaigua haha. Nĩkĩ kĩngĩtũma hihi atwethe onokorwo nĩ maiguithanio na hihi maiguithanio nĩ matũirie wendo ũcio arĩ o kuo mami wao akorwo ndarĩ kuo rĩ athire kũ? Maciaro mangĩ maingĩ ikara haha gũkorwo ngĩkũmenyithia. But before then nĩwega ngũririkanie atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center Limited
aria mari haria Eastern Bypass Express Terrazzo Center maragwikirira tairo magagwikirira cabro na magagwikirira terrazzo thiini wa mwako waku wa apartment we uraka flat we uraka bungalow we uraka flat roof we uraka shukuru we uraka thibitari we uraka mukawa we uraka kanitha we uraka go down we uraka kindu kire giothe ungiko giaka ginya industry no aranirie na Express Terrazzo Center aria mari haria Eastern Bypass wahituka RFH urorete torathie na rwai immediately wahituka karuguru me hau mbere ni ukona ibao ciao igiri aya wira wao ni gugutungatira 24/7 maratigirira utungata uria marakuhe wa terrazzo na cabro na tiles marakuhe na magwikirira cia kirathi kia iguru quality ya indo ciao ni sawa ni mekaga delivery taruta terrazzo marakwenderia materials cia terrazzo magacoka magagwikira installation magagwikirira tiles na cabro magakwenderia materials magacoka magagwikirira installation kuwi na mwako fatara cabro fatara terrazzo fatara tiles marago fit in fact ri wafatara indo icio urafatara tu kuhurira Express Terrazzo Center kungi matigere magocota out nyumba yaku yothe na ihenya utore kwa hoteka na rukiria megwika ndakwira mathogora mao ni mabashirire na ni mareka delivery na mageka installation kire gwika ni kumahurira namba cio cia thimu ni 0798 333 000 0798 kana ukimacerere hau ndakwira na wambera wiguite uhoro thiini wa Barothi wa Thayo TV be sure ati nimekuhe discount ya kirathi kigoro na undu ucio ukorwo ri mwega haria mwena wa Kagudo Road handu hetagwo Komaro kwahetuka Kantafu hena kamugunda na niko thiria karathire gatigaritie buroti nya peke yake buroti ici nya nigwenda wigire imwe tondu buroti ici irari 30 na ritigarite buroti nya peke yake riu ri project ino ĩ ndagika 30 kuma Rwai ucoke wigire ndagika ingi 10 nigetha wigire that is 4 kilometers from the highway wigire haria mugunda uyu ri size ni 50 by 100 urendio 600 wi handu hega neighbor limite mbembe akarima ndengo ya makueni akarima indo nyingi muno iria iragikura gukundu guku na toro uguo tu ningi murigainie na shipo mugondo wi hakuhe na ha shipo in fact shipo nowe neighbor gatagate ga maundu mangi maria marekika guku na nikundu kwega muno kwi kambuni ciendete project ingi guku turendia ciringi 600 with a deposit of 100k icio ingurihe kwa ihinda ria mieri 6 oya namba cia thimu 0798 008 008 0798 008 undu cokoro uri mwega warandie na ni ngwikirie mafu buroti tigarite inya wigwatire gaku ndikiririe na we urenda safe box ndiendagio goro igaga indo ta title deeds akondo ina mbeca no ige title deeds no ige mbeca no ige document cia cukuru no ige document cia guthie thi cia nja no ige document cia kihiko na indo iria wendaga itikahie itikaurirwo itikario ni mbia itigatuike misplaced hora na beno nigetha wirwo save ukwenda medium small kana large ukwenda iukeku na ero ima mbeca cigana 0798 008 008 wigwatire save yaku on time nigetha hote kuiga document ciaku wega muno makiria na ngerekerie ndikiririe na kuria Cool Palace B&Bs Limited uroka holiday na ni magwetereire marakuoya airport free ugutwara kindu gitagwo airport transfer ukuruta airport gugutwara hari uguthie gukoma ni free of charge Cool Palace B&Bs ofisi yao ciare Muthaiga Square na nyumba ciao cikuria Kiambu Road Rwaka Roysambu na kundu kungi kuingi mahuria namba ici 0748 0748999 0748999 nayo ya safe box ni 0798 008 niwo cio twakirikia na no nginya tukariha biru munjitekaire tukariha biru tondu tungiaga kuriha biru tutingiko twi haha kana tiguo na riu kwaja wagura save ugaikena na woka Kenya ukaheo ka discount na Cool Palace B&Bs makugira airport free ugoka huruka nyumba-ini ciao na family yaku mukarugaga na mwaikara ku ne mucio ngi wi haraihu na gwaku sawa eni riu tukiri na Mario ni haha Mario ni geithika ndagithika muno ndakena ni gucera guku kwa Barothi wa Thayo TV ndona ni kundu guthaka muno ni kwega muno na ni uracaina ndika ni matawa kana ni mucainaga irathimo okay riu ukoro wa kamera eno igororete umire witagwo atia na umite ku njitagwo Marion Njeri Duta nyumite mwena wa Laikipia
Nyahururu. Laikipia handu hetagwo atia? Nyahururu, njoe Nyahururu. Nyahururu. Igatura kwa Kipathi, Mairu-inya, gwĩ kũndũ gwĩtagwo Mũthengera. Na kũu Mũthengera. Mũthengera. Nĩ njũĩ kũndũ kũu guothe. Rĩu Marion witũ rĩ, kũu nĩkuo ũciarirwo na ũkarererwo? Nĩkuo njiarĩirwo. Kũrerwo ti mũno ta gũciarĩrwo. Okay. Uga ti mũno nĩkĩ? Nĩ tondũ ndaumire kũu ndĩ kana kanini mũno, ka mĩaka 7 hau 8. Arabu? Nĩrĩo ndaumire mũciĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine. Ndarutirwo mũciĩ nĩ sister yakwa, etagwo Shiro, no nĩ ahurũkire. Nĩ kũringana na mateso marĩa ndageragĩra mũciĩ. Mami witũ arĩ mũrũ mũno, eke njuge ũguo. Mami witũ arĩ mũndũ ũrĩa gũtarĩ nginya ũndũ wĩkĩte mami nĩ agũkũhũra tũhũ, kana ũmũrie gĩa kũrĩa, ĩyo nĩ haro. Rĩu kũringana na mateso macio rĩ, sister yakwa nĩwe wanjĩrire haha tũtingĩtobora, na gĩtũmi rĩu tume mũciĩ biũ nĩguo rĩu tũkehang'ia tũrĩ o ciana. Twaumire nĩ gũkorwo mami he mũthenya ũmwe okire, ngĩmwĩra mami, okire akĩruga na akĩrĩa. Akĩrĩa ngĩmwĩra mami niĩ ndĩ mũhũtu na no ndũkĩhe irio. Ĩyo yarĩ haro, arĩkia kũrĩa nĩrĩo anjoire. Akĩnjikia ikũnia, agĩcoka akĩoya nyau yarĩ kũu. Akĩmĩikia ikũnia na akĩoha haha igũrũ. Agĩcoka agĩthiĩ riko. Gwitũ kwarĩ na riko rĩu rĩa ngũ. Akĩnjuria hau igũrũ biũ na nyau ĩ thĩiniĩ. Anjuria igũrũ biũ nĩrĩo rĩu anjuria agĩcoka agĩkĩra mĩcakwe riko na akĩhinga nyũmba. Rĩu andigire hau, niĩ rĩu ndĩrire ngaire na ũmenye nyau ĩno no ĩrahanya, no ĩrandĩa, tondũ onayo nĩ ĩrarigwo nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere. Rĩu gũkaya gwakwa rĩ, sister yakwa tondũ nake nĩ orĩte hĩndĩ ĩyo mũciĩ, nĩ aiguire mũkayo. Ndorĩte atĩ agathiĩ kũnene, tworagĩra o kũu, nĩũĩ kũu kwĩ mbembe mũno, kwĩ ngano. Rĩu maita maingĩ tworagĩra na kũu ngano-inĩ icio, tũgaikara kũu, nĩkuo tũĩ mũciĩ. Akĩigua mũkayo, nĩrĩo okire acemete, ngĩigua njĩta. No nĩ etigagĩra mũno onake kũhũrwo, tondũ haro gwitũ yatũraga throughout. Gwatũraga mbu nĩ haro. Ngĩigua ngĩkaya mũno, akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra hingũrĩra. Oka na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩwona thauti nginya nĩ thirire. Nyũmba ĩno ĩihũire ndogo, nĩũraremwo nginya nĩ kũhuhia. Nĩrĩo acaririe, mũrango warĩ wa mbaũ, agĩcaria ũrĩa kũũhingũra, akĩũikia ũkĩhingũka tondũ ndwahingĩkaga wega. Wahingũka nĩrĩo acaririe sturu ihenya ihenya akĩnjohora. Rĩu nake ndarĩ na hinya wa kũnjohora, so anjohorire ngĩgwa mwaki-inĩ ũrĩa. Ũgũri wa mĩgũnda nĩ ũtuĩkĩte wonjoria o mũndũ wothe arenda kwĩnyitithania naguo, na nginya gũkoneka arĩ wega kũhanda ciringi tĩri-inĩ handũ ĩngĩmera nĩ ũndũ wa rũciũ. Na nĩkĩo Mali Safi Properties Limited mamenyete ũguo na marakũrehera Shama Gardens Kangundo Road, buroti cia 50 by 100 iria irĩ Komarok, ndagĩka 30 kuma Ruai Town na ndagĩka 10 kuma Kangundo Road. Thogora nĩ ciringi 600, deposit ũrĩhe ciringi 100, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Buroti ici ciĩna red title deeds na title transfer nĩ free. Buku buroti yaku kugerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0723 734 771 warie na Jeremiah. Komarok Shama Gardens Kangundo Road nĩkuo buroti itigarĩrĩire. So na ndĩikonia-inĩ na nyau ĩrĩa rĩu ndagwa rĩ, mwena ũyũ ũmwe nĩ ndahĩire wa mũgongo. Na akĩgĩa na hinya wa kũngutha, so ndiahĩire atĩ ũndũ ndomĩrire ũguo mũno. After that nĩ tworire mũciĩ, tũgĩthiĩ o kũu, kwarĩ na mũtitũ ũkoragwo hau ũguo, ndiũĩ kana nĩ tũire. Tũgĩthiĩ mũtitũ-inĩ ũcio tũgĩikara kũu like 1 week ũguo. Tũgĩcoka mũciĩ, akĩnjĩra tũcoke mũciĩ tuone kana nĩ gũcenjetie. Twacoka mũciĩ nĩ harĩ my brother. Twacoka mũciĩ twakorire mami. Twakora mami nĩ harĩ
my brother twamakorire nake kũu mũciĩ. My brother akĩrwo ici ndũrĩ kairia. My brother ũcio rĩ agĩtũruta nguo. Niĩ mwenyewe akĩamba akĩnjohereria mũtĩ-inĩ wa avocado itarĩ na nguo. Akĩoya brother yohagwo mũithikiri. Akĩhũra nayo haro yarĩ nene mũno mũno. Nĩkĩ? Atĩ tondũ rĩu nĩerwo nĩ mami nĩ kũra tũrĩte mũciĩ. Na hĩndĩ ĩyo areka mau mothe arakũruta nguo amu mwana wa kairĩtu mami hau. Nĩ arona macio mothe. Hĩndĩ ĩyo mwĩna mĩaka ĩigana? Niĩ ndarĩ o mũnini tondũ ndarĩ hau mĩaka 8 hau 7. Ndiĩyũĩ ũguo mũno no harĩa itangĩriganĩrwo nĩ ruo rũrĩa ndanagerera. So rĩu anjoha hau nĩrĩo acokire akĩoya my sister akĩmũhingĩra nyũmba. Onake akĩmũruta nguo na akĩmwĩka gĩko kĩa ũrathoni na arĩ mũnini onake. Gwĩciria rĩ ndingĩririkana no ndĩrona arĩ mũnene kĩndũ 13 years to 12 years hau ũguo. Rĩu na hĩndĩ ĩyo mami arĩ o hau areka ciĩko icio ciothe mami hau. No mami aramwĩra morage tu manjehererie thĩna. So rĩu arĩkia ũguo othe ekire rĩ nĩmaumagarire na magĩthiĩ. Mathiĩ rĩu no niĩ ndatigwo bado ndĩmuohe harĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩnjohora. Mũciĩ ũcio ndwakinyangagwo nginya nĩ andũ a itũũra. Warĩ mũciĩ ũmwe itoĩ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. So matũtiga harĩa rĩ nĩndakaire he mũtumia warĩ neighbor na nĩatũteithagia mũno kĩndũ ta irio ũguo. Ndakaya rĩ na rĩu sister akona ndararĩra niĩ rĩu ndarigwo nĩkĩ mamwĩkire tondũ ndiramũigua. Ndakaya mũtumia ũcio nĩrĩo ehithanirie agĩũka akĩnjohora. Kĩrĩa niĩ ndakũhora no ndingĩrũgama haha we ĩkĩra nguo ĩngĩ atĩa ũmenye nĩ atĩa. Na hĩndĩ ĩyo mamu wanyu aramwĩka ũguo wothe rĩ nĩwe biological mother? Yeah, nĩwe. Haya nĩ matũrainie na baba wanyu hĩndĩ ĩyo kana makona baba wanyu hĩndĩ ĩyo? Aca niĩ ndiũĩ baba ndoĩ mami. Koguo ndũĩ baba? Could be nĩ machungu ma hihi gũkorwo maybe ndiũĩ tondũ we mwenye ndarĩ anjĩra. So kuma hau? Rĩu kuma hau nĩrĩo ndohorwo ngĩkĩra nguo ngĩhingũra nyũmba. Ngĩthiĩ ngĩrora sister yakwa ngĩkora sister yakwa nyũmba na gwĩgĩkwo ekirwo. So niĩ ngĩrĩgwo gwĩka atĩa gũtirĩ mũndũ itũũra rĩu ngĩakaire agũteithie nĩ guoya wa mami. So niĩ ngĩrigwo ngĩka atĩa. O hau tondũ arĩ o mũnene akĩũmĩria agĩũkĩra ngĩmwĩra ũkĩra tũmenye ũrĩa tũgwĩ. Hau na hau nĩho anjĩrire tũtingĩ survive mũciĩ ũyũ nĩtũgũkuĩra gũkũ. Tondũ rĩu ĩno nĩ dalili ya gũtuonia rĩu finally no matũnine. Agĩũkĩra akĩnjĩra tũthiĩ. Twauma nĩtwaumire mũciĩ ũcio. Ndaumire mũciĩ ũcio ndĩ mũnini mũno. Kumania na hau tũtiacokire twathire tũgĩikara straight. Twaumire from Mũthengera raini icio nginya Nyahururu magũrũ. Twathiaga magũrũ o tũkĩhũmũkaga harĩa gwatukĩra tũkarara hau. Tũgĩthiĩ ũguo magũrũ nginya Nyahururu. Twakinya Nyahururu rĩ rĩu nĩrĩo twatuĩkire straight. Tũgĩikara tũkĩmenyera maica ma street. No haha tũtanamenyera maica ma street nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa sister yakwa ekirwo rĩ nĩagĩire nda. So narĩ o mũnini. So agĩa nda nĩrĩo rĩu ya brother? Agĩa nda nĩrĩo anjĩrire kana tũcoke na kũu. Kuma kũu twacoka tũgũthiĩ kũũragwo. Niĩ ndiracoka. Ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ ũracoka coka wĩ ika. Kaba gũkũ tũraurĩrwo na twĩna thayũ na gũtirĩ mũndũ ũratũhũra. Nyahururu taũni. Na gũtirĩ mũndũ ũratũho. Akĩnjĩra aca niĩ ndiraigua wega ndona kaba mathi makĩnjũrage harĩa ndigarĩte. Tondũ niĩ nĩnginyĩte mũico ndĩrona bata wa gũtũra. Ngĩmwĩra hatirĩ bata. No augire nĩagũcoka na akĩambia thabarĩ ya gũcoka na kũu. No niĩ ndaririkana athiĩ ika. Ngĩmũbuata ngĩoya tũgakua ithuerĩ okorwo nĩ gũkua tondũ nĩtwendaine mũno. Hau nĩho rĩu twathire nake. Twakinya kũu rĩ nĩtwacokera mũciĩ na tũgĩkora marĩ o kuo. Na ngĩkora mami agĩtũkaribisha wega. Tũtieciragia gũkaribishwo kũu rĩ he kĩndũ kĩngĩ gĩgũcoka kiumĩre. Etire o mwanake ũrĩa
mwanake agĩũka oka twahũrirwo haro ĩngĩ anga tũrarĩkwo maũndũ maingĩ tũkĩgeria explain ngĩmenya gũkũ twarire wa mbere tũtirĩaga niĩ ona ndigwĩciria no njuge he handũ ndarĩa gwitũ tutithomaga tutirĩ na no gũikara haro nĩkĩo tuonire no nĩtwagĩcoka nĩtwahũrirwo haro yarĩ nene mũno my sister ahũrirwo nĩ my brother akĩgũthwo iteke rĩa nda agũthwo iteke rĩa nda hau nĩho nda yaumire rĩu no atũhũraga magacoka makauma magathiĩ yani Delia iraciara mwana wake rĩu ningĩ nĩmegũtha iteke rĩu rĩ haro ĩyo yathira rĩ agĩtiga my sister akĩbreed rĩu niĩ ndiũĩ nĩ atĩa angĩrigwo tondũ ndĩrĩ o mũnini ndiũĩ ũrĩa ingĩmũteithia niĩ nĩrĩo ndarigirwo ngũmũteithia atĩa o mũtumia ũrĩa wanjohorete rĩa mbere harĩa mũtĩ-inĩ rĩ nowe ndathire ngereire tu ndikona ũngĩthi gwake ngĩmwĩra kũhana ũũ no agĩta mũtumia ũcio agĩta mwanake wake akĩmwĩra thiĩ ũmuoye ũmũtware thibitarĩ na ndũkende handũ ũkuonekana nĩ bamĩrĩ ĩyo niĩ ndirenda icanjama mwanake agĩũka akĩoya my sister na akĩmũtwara thibitarĩ twakinya thibitarĩ rĩu no gũtirĩ mũndũ wa gũtũteithia thibitarĩ mbirũ ĩkĩneneha ya thibitarĩ nĩ acugurĩkĩirwo na gĩkuo kĩrĩa na mwana akiuma ũguo rĩu twĩ harĩa rĩu mwana rĩu ndanakiuma ũrĩa agĩrĩire koguo ndana survive tũrĩ o harĩa rĩ rĩu niĩ ndararaga kũu thibitarĩ rĩu mbirũ nĩ neneheire ĩgĩkinya handũ tũkĩrekererio kumania na hau akĩnjĩra niĩ tondũ ndahona rĩ kaba tũcokete Nyahururu no twoire magũrũ tena tũgĩcoka Nyahururu taũni tũkĩambia maica kũu rĩu ma straight tukiona kaba kũu kwĩna thayũ hanini rĩrĩa hakinyire handũ niĩ ngĩrwara pneumonia I think nĩ heho yaingĩrire mwĩrĩ no tũtiũĩ ngĩkorwo nĩ ndĩragiĩka mũno kũu mĩrimũ homa throughout gĩthũri ngira my sister harĩa hakinya rĩ niĩ kaba nguĩte niĩ ona ndirona bata onani wa gũtũra akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra kũringana na maũndũ marĩa ndĩrahatũkĩra rĩ na hatirĩ mũndũ ũngĩ ingĩra rĩ tiga we ndũrĩ na ũteithio enough so kaba nguĩte rĩrĩa ndathire magũrũ ngĩmũtiga kũrĩa twehithaga kũu ũguo straight-inĩ ngĩmũtiga ngĩoya magũrũ ngĩmwĩhitha tondũ tũtiauma naguo twatũraga tũbuatanĩte o ikinya gwa ikinya nĩrĩo ndamũtigire ndamenye kũrĩa ndathiĩ ũgĩthiĩ barabara ĩyo ya Nyahururu rĩ ũgĩthiĩ twarathiĩ na girigiri handũ hakoragwo na marori no hatikoragwo na jamu marori meho manene niĩ ngĩona rori haraihu yũkĩte na speed na hatirĩ ngari ĩngĩ ngĩona rĩu ĩno rori ĩroka nĩyo ĩkũnjũraga tondũ na rori yũkĩte ngĩikia barabara ndaikia ũndũ ũrĩa funny na ũndũ ũrĩa wamakirie rori yokire garũ ĩthiĩte ndĩ rungu wayo ndĩ thĩ barabara-inĩ yokire hatũkĩte nowe nĩonire mũndũ ũcio wa rori nĩ wonire hau hena mũndũ ndakinya no ndahutirie ũndũ ũrĩa funny na bahati nzuri gũtiarĩ na ngari ĩngĩ nĩ arũgamire athire akĩpark rori handũ akĩũka akĩnjoya akĩnjũria nĩ kairĩtu nĩkĩ ũrenda kwĩyũraga ngĩmwĩra hatirĩ ndĩrenda gũkua tu akĩnjĩra aca nyumbũrĩra niĩ nĩyo ndamumbũrĩire ngĩmwĩra niĩ maica makwa harĩa nginyĩte rĩ niĩ no nĩ ndĩraherithĩka mũno ndirĩ na ũndũ ũngĩ niĩ ndigĩtie ndĩrenda gũkua mũthuri ũcio nĩrĩa anjĩrire nĩ ngũgũtwara kwĩ mũtumia wakwa mũthi mũikarage nake kamũira tũmenyete nĩ atĩa ngĩmwĩra niĩ ndĩrathiĩ ndĩna sister yakwa ndatiga handũ fulani akĩnjĩra nĩ sawa tũthiĩ tũmũgĩre ũnyonie nĩkũ mũthuri ũcio ngĩmũtwara tũkora sister yakwa ngĩmwĩra akĩnjũria rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrĩa tondũ nginya nĩ anjũrĩtie nĩ ũkũrĩa ngĩmwĩra ndingĩrĩa sister yakwa itamuonete rĩu tũgĩthiĩ tũkĩoya sister yakwa agĩtũtwara handũ harĩ mũthuri mwega mũno na nginya mũthĩ ũyũ niĩ ndĩrariganĩrwo mũndũ ũcio na ndimũĩ ndũmenyerĩtwo nake
ndiamenyire no etagwo Ithanga wao no ndingĩririkana nĩ ithe wao. Rĩu tũgĩthiĩ tũkĩrĩa agĩtwara handũ tũgĩthamba agĩtũtwara tũgĩikara na mũtumia wake. Tũikara na mũtumia wake tũikarire for 2 weeks. Rĩu at least hĩndĩ ĩyo tũrĩ atheru agĩtwĩra rĩu tũtingĩikara na inyuĩ eke nĩ ngũcaria children's home ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Tukimwĩra nĩ sawa. Rĩrĩa atũtwarire Nyahururu children's home na bahati nzuri tũgĩthiĩ na tũkĩoywo. Rĩu maica makĩambĩrĩria hau Nyahururu rĩu tũgĩikara kũu nginya tũkĩnene. No menye haha menye tũtirĩ twathoma tũtiũĩ cukuru nĩ kĩ tondũ yani tũtiũĩ anything ũhoro wĩgiĩ cukuru. So na twathiĩ kũrĩa rĩu to street nĩ twaikarĩte kwa ihinda iraihu nĩguo hakinye handũ ngue ngoro. So twathiĩ kũrĩa nĩho twambirie mathomo. Tũtiambirie ta ciana iria ingĩ tondũ rĩu nĩwona nĩ tũgimarire tũrĩ anene. Twambirie rĩu niĩ hakwa ndambirie class 3 ngĩthiĩ ũguo nginya class 8. Ndakinya class 8 nake sister akwa agĩthoma nginya class 8 I think acia form 3. Rĩu ũrĩa akinya hau rĩ nĩho hagire mũndũ ũngĩmũthomithia twĩ kũu. Niĩ ndarĩkia class 8 rĩrĩa rĩu twaikarire 1 year. Magĩtwĩra rĩu tondũ nĩ mwagimara no tũmũrekererie at least no tuone twana tũngĩ tũnini tũragerera mathĩna moke harĩ inyuĩ mũgacarie wĩra. Twĩ kũu nĩ twacarĩirio wĩra. Ũrĩa watũcarĩirie wĩra agĩtũcarĩria wĩra wa nyũmba gũkũ Nairobi. Sister akwa agĩthiĩ pipeline na niĩ ngĩthiĩ Umoja ngĩruta wĩra wa nyũmba. Rĩu tũtirĩ nginya communication no nĩ tweranire hau twĩ ngari-inĩ tũgĩtwarwo tũkĩrana tũrute wĩra mĩaka ĩno 2 ũtakũhutia mbeca ciaku na itakũhutia ciaku nĩguo twambie maica. Sister akwa arĩ mũũgĩ kũngĩra mũno makĩria nĩguo twambie maica Nairobi ta andũ arĩa angĩ. Ithuĩ nĩ twagĩrutire wĩra tũgĩkĩruta wĩra ũrĩa tweranĩte tũgĩsave. Koguo inyuĩ rĩ hĩndĩ ĩyo mũraruta wĩra wa nyũmba kana? Wĩra wa nyũmba. Aya mũraruta wĩra kwao nĩ mũkũreka mamenye mathĩna marĩa mũrageragĩra? Aca no tũtiacemanirie na atumia oru. Tũtiendire tũtiendaga gũshare tondũ nĩ twaigua thoni mũno. So twarutire wĩra wa nyũmba agĩkinya handũ nĩ twathiaga kanitha mũno. Hakinya handũ tukicemania kanitha-inĩ tondũ wĩra wa nyũmba ũheagwo rita rĩmwe off Sunday peke yake. Tukionana tukĩrana rĩu rĩ no tũthiĩ twĩre boss wĩra tũtikwenda tũtigatige wĩra na matharaũ. Tondũ rĩu mbeca iria nĩ tũsavĩte for 2 years ndio twarĩhagwo 4,000 mweri. So hau nĩho rĩu niĩ ndacokire ngĩra mũtumia ũrĩa ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ no nyende ũcarie mũirĩtu ũngĩ wa wĩra ndĩmuonie wĩra nĩguo ndige akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra aca ndĩrenda gũthiĩ kwambia maica. Akĩnjĩra nĩ sawa na tũkĩiguithanĩria. Rĩu hau nĩho twathire mbeca iria rĩ menye tũgĩthiĩ tũgĩcaria nyũmba he mbeca iria 2,000 cia mĩaka ĩrĩa I mean ti 2,000 cia 2 years. Tũgĩthiĩ tũgĩcaria nyũmba tũkĩgũra tũindo twa nyũmba ũrĩrĩ mattress came. Iria ciatigarire rĩ sister akwa nĩ oragĩrĩria mũno akĩrwo no tũhoke. Akĩũrĩrĩria twakĩrwo mbeca wĩna mbeca fulani no ũgĩre biscuit no ũgũre tropicals na mwambie kwendia. So nĩguo twekire tũkĩambia kwendia tropicals na biscuit. Tropicals tũkĩendia twendagia barabara ya Jogoo Road ya Donholm. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ tũraria ũhoro wa 2014. Tũkĩendia twendia rĩ rĩu nĩ hakinyire handũ tena mũtũrĩre ũkĩhana gũkĩaga wĩra jamu ĩkĩaga. Rĩu nĩwona rĩu nĩ twahana tena ta tũgũcoka na thutha nĩ tũraga advantage ya traffic. Rĩu tena maica makĩhana ta maritũha gũtirĩ jamu gũtirĩ yani maica makĩritũha. Kũu kũrĩ andũ marĩagĩra jamu. Mũno nĩ twathũkũmaga. Ũguo rĩu tũrarakara nĩ jamu. Ithuĩ gũkena twakena. Rĩu rĩ gũkinya handũ gũtirĩ wĩra ona kwagĩa jamu anga andũ makĩkorwo ndiũĩ kana nĩ kwaga mbia kana nĩkĩ wĩra ũgĩcoka thĩ biũ. Hau nĩho tuonire mũtũrĩre anga nĩ waritũha nyũmba tũraremwo nĩ kũrĩha na nĩ single
tukiambia kwendia kinya indo cia nyumba tutirona mbia riu ri hau ni sister akwa ni undu wa ku give up ndimutuagira akiambia kunywa njohi kuria miguka yani akiingirira drugs na ingirira na ningeingirira riu tondu riu tutiatigana geka undu ngeka ni ndafuataga uria areka tugituika arefia biu tugituika arefia biu tukiambia kuria mahuti macio riu muturire ukihana riu ni warituha makiria nirio riu twi nyumba muthenya umwe ri hakinjira tondu muturire wa kunywa njohi agatena ti mwega ri ni ndireciria kaundu ngimuria kariku akinjira ni tutangigura ndawa twirute muoyo maisha ri ni marito makiria kimuria riu ri uguo ni wona gakinjira na tukigira ndawa ngikimwira ni sawa na ni ndarigwa muturire utari na no uria werwo ndahemwe ni ndarigwa muturire utari na aciari utari na mundu anyungirira ni wake ndio ni uracemani na arata makwira imamu ni arandeithirie arandihira rent nona riu tugecokia muno kira na muturire utari aciari ni wake ni twathire tukigura ndawa ya mbia tika yari ambia kayari yake tukirigia ithuere tukigura na tukirigia twaringia ni twanyuire twaringirie tu packet twiri ni twanyuire tugicoka tuginyitana moko tugikomorere-ini haya mwatere mukwe gira sister kwa bae tukonana akiakinjira uguo no undu ria fani rucini ni ndokira ri nini ndambire gukira kwa ngoma guku ikani guku ndokira ndokira ngirigwo atiriri kai ndokira ai ngimuhuta ngimugutha kiona ni andora kirigwo onakira nakua kimuria kai turanyuire kituri oho no hindio ni ndiraigua nda ni nyimbu tondu ndaigua nda wakwa ti njega ona hanini koguo giciria no utigitia hani meigua akinjira atiriri ona ndaigua nda ngimwira nda yakwa ni nyimbu nake akinjira ni nyimbu akinjira tuigua ndawa ya mbia ndubatie kunywa mai ndukanywe mai ngimwira ni sadi kunywa na ngimwira ndakanywe sa riu ri tugienderea na gukoma tuoneka hari undu ungi happen kana ndawa ni wira itanaruta mathaa macio kana ni atia riu ri twakomage utiri undu uroka kimwira turi o sawa tugiukira na tukiuma no ndawa ya mbia irogaga mbia tondu kamuoyo ka mbia ni equivalent na ndawa iyo ikara ni moyo uguo atiriri riu mosquito nginyo ndawa ya mosquito ri iko equivalent na kamuoyo ka mosquito gogo waguye ndawa ya mbia ugieterera mukwe ucini urakora ai ndigakua kana ukahakiriga kwana ta wige kuine ndwenda kuine ka mundu mako mari omwe maragia imako ne maroho meri meha no turakiaria atiriri nuru wathiaga testify na kugo kuo kana ndu mako makeria na kugo kone muginya ne macamagia meka mencamanio na kugo ndu tumatigana na kugo thiru tukainoka no wika na kugo ni kuri thingi kundu andu mama meka mencamanio tere tuika gugo twi muoyo tire uyu riu why all this mweciria kuruta muoneke riu ni uria muturire urituhire turabatara kuriha rent tutiri na mundu tungikaira nitwetigira gwika maundu ma urathoni tondu bado kuria turereirwo ri ni tuonagio maundu mamwe ndubatie gwika so riu tuonire utianditaga ungikaira boyfriend umwe na guamura aca ni twetigirite muno tondu wa mbere ni twambite tukaririo kuria tukerwo children's home kwi maundu twataragirio ku so ni twetigagira muno so ni hakinyire handu tuona tutigukwa radio twaminyua ri na utuko ucio bado ni twagirire ya nyenje kamuoyo ka nyenje ri tukigura bado tukinyua no tuge ni twarwarire to ndariagwo ni ndauru muno kwanza ni hakwa
nä twamenywo tutiakuire bado no kurwara ndarwarire na yani mwari determined gucaria gikuo na tutirakiona riu ri hakinya handu sister akwa akinjira riu niki kingituraga to riu ni twageria na bado umenye no twageretie turi anini kwiyura turi anini biu hari ti ati ni hindi twambia kuo no mwabutagwo ni roho wa gikuo tuge uguo so twaremwo ri nio hakinyire handu kinjira kabate na basi tukinywe agithia akigura he njoi hindi yo no meragwo manyua ni mao akua gaci na ke kinjira gucari mundu anyonie tucoi tuturaga mundu twiku kimwira ni sawa caria mundu coi yo anyua yari nduru muno tondu anyuire nake nduru kindu kioru biu ona gikiritwo ni ndawa iria tukunyuaga bado guziri undu ciatwikire no kurio no muno mwana meyo muno riu twanyua riu sister akwa akinjira maisha maria ndirona ni morebi ndona gaciringi hakwa ni urebi tukiendia indo cia nyumba tukiendia everything tugitigwo riu twakoma thi andu marari na indo cia nyumba marari na kila kitu tugitigwo tugakoma thi nio muthenya umwe twendia indo ri iria twendirie ntwonire mbeca na tugithi tukigura njohi no muthenya ucio kwari muthenya wa Sunday so twamirokeire tene tukigwa muthenya ucio kwina handu hena crusade umoja wanu riu turi arebi tukirana ni tuguthi kuhonoka kwina crusade muri mirevi tukioyana itu acio nginya crusade ni twekirite uru muno tondu twekirite uru eke tuge ugo twakinya hau ni retho twaheirwo tukihotorwo retho no muhunjia ucio akihunjia ndikwenda kumutaja haha twanjie ndikana mugwete akihunjia akiuga ni arona hena iritu eri na iritu eri marafuatwo ni roho wa gikuo na ni hindi moka akihoya muno akiuga roho ni amoni akida nima ni ithuĩ twakigeretie kwiyuraga biu so twahore thunirio twatwarirwo ni airitu acio metagwo Asha magitutwara handu magitwariria magituria thina niki riu maroria rebi so murebi respect ya gucokeria ati kwa thina ni mbeca ingĩ twamwira twenda tuna thina wa mbia tutirihite nyumba nake magitwira Asha mwina thina ungi tiga ucio so ni mwatwoire tutiacokire kuria twaikaraga magitwara magithi na ithuĩ kuria mathire na ithuĩ kuria matutwarire tugitwarwo kuria atumia matwaririe muno makiria na hau niho twahonokeire riu tukiona riu kabate na mwena wa Ngai tugikorwo riu tugitigira Ngai makiria so tugikara kuu tukimera magitwira ni tukumurihira nyumba mieri 3 gikiuga ni sawa riu hindi yo tuma kuu tucenjetie riu ni mwahoerwo ni twahoerwo na riu nituona muturire at least ngihoka Ngai ri muturire no ucenjie riu hau niho twaheirwo namba ya Kameme kenjuge uguo kwari na gibindi gietagwo Muiguthania tukirwo ni mutumi ni pastor ucio na beno ri ni mukugeria Muiguthania monekana kuri undu mungio kumuthimu monekana ucio ni mamu wanyu kana ni atia so twaheirwo namba iyo twaheo namba iyo twacoka ri twagerire kuhura namba iyo all along mwaikara children's home na haha mwoka mwaikara wira wa nyumba na haha mwoka ri mwambia kuikaria mutire mureciria kuonana na mamu wanyu kumwetha Asha acio nio matuheire idea so hau niho twambirie kumucaria twaheo namba iyo tukihura namba iyo ni ikarire muno igikoyo to I think ni ikarire ta mweri mugima so nirio muthenya uria moire makiuga tumatumire message twotaririe rugano ritu nio twamatarĩirie na message riu umenye riu video message sister akwa niyo kwandika wega pio so tukimatarĩria twikairite ri nio twahũrĩirwo thimu kwi muthenya wa Thursday
tukirwo ni Kameme tũrainire rũgano rwanyu na tũrathikĩrĩria message yanyu rĩu rĩ twamuhũrĩra tũmwĩre turenda mũke on Saturday. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Thursday. Rĩu nĩyo twebangire gũthiĩ kuo on Saturday. Twagĩthire tũkĩheana rũgano rwitũ. Twathire Saturday 3 tondũ rwarĩ rũritũ. Twaheana nĩ twateithirio mũno nĩ andũ na magĩtũcokea tena maisha mega, yani kenjuge ũguo. Tũgĩteithio mũno makĩria no nĩ twacokire. Rĩu twathiĩ nĩ tuonire mami witũ. Mami no ũrĩ ũmwe. Atĩrĩrĩ thabatige. Rĩu nĩ mwathiĩ kĩbindi-inĩ mwakĩheana ũhoro wanyu na moiga nĩ mũrenda kũiguithanio na mamu wanyu na acario. Nĩ maĩ na namba kana manĩirio kwanĩrĩra kawaida? Tutiarĩ na namba no kwanĩrĩra o kawaida. Manĩrĩire agĩethwo. Rĩu ethwo rĩ nĩ okĩonekire na kũringana na ũrĩa twamerezeire rĩ tukĩmwĩra no mwana one mũnini no mũhĩtĩria atĩa. Ũndũ ũcio arĩ kuona akamenya ũrĩa niwe wanjĩkire ũndũ fulani ndariganagĩrwo. So rĩrĩa tuonanithirio nake tuonire nĩ gĩkwo nginya DNA. Na DNA agĩkwo rĩ ndamenyire tondũ aumaga mwaki akiwa nĩ atwarwo kwa Kameme kwanĩkwo kĩ. So hagĩkinya mũthenya ũrĩa rĩu twerirwo tũthiĩ rĩu tũmatware mũciĩ. Tumatware na kũu nĩ twathire na akĩhũrĩrwo thimũ tondũ namba nĩ twahang'ire o kũu gacagaca-inĩ ĩyo oneka. Tukĩheo namba ĩyo twamũhũrĩra akiuga nĩ agakorwo mũciĩ ithuĩ na tũkĩoya bara tũgĩthiĩ. Ũndũ ũrĩa nĩ twathiĩ tũtiamũkorire. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kameme'S hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Na nĩoya na ageni. Hena andũ etereire tũtiamũkorire. Twakorire gũtarĩ mũndũ tũkĩoya mĩtũngi yarĩ hau nja tũgĩikarĩra tũkĩmweterera. Nĩ acokire agĩũka. Nĩ mũndũ ũrĩa arakuona akarĩrĩmbũka. Na nĩ mĩaka mĩingĩ akuona wĩ mũgima mwatiganĩte wĩ mwana. Nĩ ta wekire ũndũ mũru ni ona rĩu no nginya ũmũthĩ nĩ ndigagwo nĩ atĩa ndamwĩkire. Ndĩ mwana mũnini tondũ ndikiũĩ. Twakinya harĩ arauma mwaki ona ndangĩkĩarĩrio ndanĩrumi akĩruma na kũu guothe. Rĩu aikarĩte handũ nĩrĩo twatinirie gacuĩrĩ ka mũtwe gĩkwo DNA ĩkĩmenyeka nĩ maimau. Rĩu kumania na hau amenyeka nĩ maimau tũkiuga ai no ũcio. Rĩu kũringana na aya ũrĩa mamuona hana makiuga ũcio aca. Tũgwĩka ũũ inyuĩ mũkwenderea na maica manyu tondũ nĩ mwateithio. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twathire twerutũrũra kũrĩa nĩ twateithirio tũkĩrĩhĩrwo nyũmba ngawania tũgĩkĩrwo sister akwa akĩoywo nĩ kambuni ya Petans na niĩ ngĩoywo nĩ kambuni ya Darling. So rĩu maica nĩ mahana ta macenjia. Rĩu onauga maũndũ marĩa augire rĩ tũkĩrwo tũtigane nake na tũgĩtigana nake biũ. Rĩu tũkĩambia maica mangĩ. Rĩu hau nĩho twambirie maica. Menye rĩu wa sister wakwa ũyũ nĩ kambuni ya Petans nĩ arathomera driving. Na ndĩ kũrĩa ngĩbundithio gũthondeka njuĩrĩ.
Rĩu maica nĩ magarũrũka. Eh. Maica nĩ macenjia. Tũgĩgĩikara maica mega. Na kanitha Hĩndĩ ĩno mũkũnyua? Twahonokire. No mũrage kũnyua kidogo. Tarĩ nyingĩ tondũ aici mũkĩra tũbeca no once wanang'a always tutianyuire tondũ nĩ twatuĩte itua. Harĩa mwahonokeire nĩ mũtanaheo namba ya Muiguithania mwahonokeire mwĩtigana na njohi biũ? Tukĩriganĩrwo biũ kahe kĩndũ ta kĩu tũrĩ twahũthĩra. Niĩ ona ũngĩanjũrire ndakwĩra ndirĩ ndamĩkunda. So rĩu mũtũrĩre wacenjia, reke njuge wacenjirie no wacokire ũgĩũka kũritũha harĩ niĩ mwene. Hakinyire handũ sister akwa akĩrĩkia driving na akĩona wĩra, rĩu tũtienacoka bara. Akĩona wĩra wa kũrutaga ũguo mathaa manini. So nani rĩndĩ ndarĩkia kũrĩa ndona tũbeca, kũrĩa nĩ ta kũrĩhwo ndarĩhagwo. So ndona tũbeca ngĩũka ngĩiga kawĩra Donholm. So maica nĩ macenjia. We arauma kawĩra karĩa andĩkĩtwo agacoka agoka akangora harĩa wĩra-inĩ. So maica maitũ nĩ magĩra, nĩ maikara wega. Mũthenya ũmwe tũikarĩte ũguo rĩ, nĩrĩo tuonire namba. Kũrora namba rĩ nĩ ya mami. Tũkiuga Ngai nĩ mwega, mami nĩ agĩcenjia nĩ atũhũrĩra thimũ tondũ tũtirĩ tuona ũguo rĩngĩ. Ahũra thimũ augire atĩrĩrĩ, mwathire mũkĩnya nĩ kamũkĩona tu nĩ mwaiganĩra, ndakũhe wiki 3 mwarĩ wa nyũkwa nĩ agũkua. Ndamũhe wiki 3 mwarĩ wa nyũkwa nĩwe ũrakua. Tukĩmũria nĩ atĩ ũrauga, akĩoya we Wanjirũ we gĩkuũ gĩaku nĩ hivi karibuni. Tukĩrigwo na akĩrenga thimũ, tukĩrigwo twahũra thimũ ndĩoirwo rĩngĩ. Tukĩrigwo ciugo icio auga ũguo nĩkĩ. Rĩu tũkĩambia kũingĩria guoya. So tũgĩikara 3 weeks. Ũndũ ũrĩa baneke ngwĩre nĩ twathiaga Friday. Twathiaga Friday kanitha. Gwakoragwo na kĩrĩa ya wana youth. So nĩ twayanire na sister yakwa tũkĩrana tũthiĩ kanitha. Kĩrĩa ya wana youth yokaga thaa 8. After kuma mũthenya ũcio nĩ Friday ĩyo rĩ nĩguo twĩrane no nginya tũthiĩ kanitha hwaĩ-inĩ. Sister yakwa kĩria na gĩkeno gĩtarĩ gĩa kawaida. Like ena gĩkeno kĩmwe niĩ ngĩrigwo ngĩmũria nĩkĩ. Akĩambia kwaria maũndũ marandurithia ngoro, akĩnjĩra niĩ ona ingĩgagũtiga ũmenye ngoro-inĩ yakwa nĩ ngwendete. Ngĩmũria sis ũraria ũguo nĩkĩ. Niĩ nĩ ngwendete. Kayambia kũrĩo nĩ ciugo iria ngwĩciria. Akĩnjĩra niĩ nĩ ngwendete mwana witũ. No ingĩgagũtiga menyaga ngoro yakwa ona ingĩkua mũthĩ ũyũ nĩ ngwendete na ndikagĩa mwarĩ wa maitũ ũngĩ ũhana tawe. Reke ngwĩre nĩ twathire mũthenya ũcio wa Friday kanitha. No ndiũĩ gĩkeno kĩu gĩa sister yakwa gũtheka gwake kwarĩ kwa mũico. Ndanarwara gũtirĩ ũndũ niĩ ngiuga atĩ ndwari kana kĩ, twarĩ sawa biũ. Twauma kanitha rĩ on Friday ĩyo rĩ hwaĩ-inĩ rĩu biũ akĩnjĩra nĩ tene mũno no tũthiĩ tũhingũre wĩra. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Harĩa twarũgamire nake ngari yokire ĩkĩmũhata. Niĩ ndiũĩ kũrĩa ngari yaumire, ĩkĩmũgũtha barabara Jogoo Road, ĩkĩmũikia gatagatĩ wa bara. Ĩrĩa ĩngĩ yaumĩte na kũu rũgongo yokĩte na speed ĩkĩmũgera igũrũ. Sister yakwa ndigire ũguo. Hau nĩho mũtũrĩre wakwa wambirie tena kũritũha. Ngĩrigwo no ingĩra thĩna wakwa tondũ haha hurũka namba ĩrĩa nĩ ndahũrĩire mami ũrĩa. Tondũ rĩu ũyũ nĩ borithi atwarirwo Mama Lucy. Niĩ borithi mahenagia arĩ muoyo. No niĩ ũrĩa ndona nĩ ndarĩ sure ndarĩ ho. Akĩmũtwara Mama Lucy. Gwakinya Mama Lucy nĩ tworirio aciari ake mekuo. Niĩ ngĩmera
ndarĩ hakuhĩ, matirĩ hakuhĩ, niĩ nĩ mamu wao. Na niĩ nĩ everything yake, makĩnjĩra aca no nginya akorwo ena mũndũ mũgima hanini mũciari. Rĩu niĩ nĩndoire thimũ, ngĩhũra namba ĩrĩa, ngĩra my mom, ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra my sister, ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra my sister nĩahurũka, nĩagũthwo nĩ ngari, ndĩrenda ũteithio. Anjĩrire na kanua gake nginya ũmũthĩ ũyũ nĩnduragwo, mũtinangie tũcere tũnini tũnini ũmũrĩe. Atĩ? Kwĩrire atĩa? Ndĩmũtinangie tũcere tũnini tũnini ndĩmũrĩe. Why all this hatred? Karĩ gĩkĩ mwekire mamu wanyu? Niĩ ndiũĩ, kinya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya, na no nyende kũmenya. Niĩ rĩu ngĩrigwo na hĩndĩ ĩyo no ndĩna ruo rwa ngoro, mũndũ ũrĩa ũrathikagĩrĩria, mũndũ ũrĩa ũraheaga matũ make, ngoro yake nĩathiĩ. Ũcio nĩ mũciari, nĩndoya thimũ ndĩramũhũrĩra. Niĩ nĩndambire ngĩtukanĩrwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ njũĩ, gũtirĩ mũndũ ingĩ share nake. Ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra andũ a kanitha rĩu tondũ nao mangĩandeithirie. Ngĩgeria kũmeelezera, makĩnjũria, nĩmamakire mũno tondũ gĩkuũ kĩu no niĩ nĩkĩamakirie. Makĩnjũria mũndũ twauma nake ũmũthĩ ndarĩ ho. Ngĩmera ĩĩ. Andũ acio nĩo mandeithirie. Magĩũka, matiokire thibitarĩ mũthenya ũcio, na gwatuĩka mũthenya ũcio mwĩrĩ ndũngĩrara kũu. Manjĩrire nĩmagũbanga ũrĩa magũbanga na moke. Niĩ rĩu na borithi me hau makiuga mwĩrĩ no ũtwarirwo city mortuary. Twoyanire tũgĩtwarana nginya city mortuary. Nao na harĩ na arata arĩa manjũĩ hau Donholm, so nĩtwathiĩte na arata kadhaa. Twara mwĩrĩ city mortuary. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩrĩo andũ a kanitha mahũrĩire, makĩnjũria kũrathiĩ atĩa. Rĩu nĩrĩo manjĩrire tũcemanie kũu. Twacemanirie nao na tũkĩoya mwĩrĩ witũ tũkĩũruta kũu city mortuary, ũgĩthiĩ ũkĩigwo handũ hega. Na rĩu tũkĩambia process ya mathiko. Tũkĩomboreca rĩ. Egũthikwo kũ kana mũraomborezera kũ? Tũraomborezera Nairobi. Na hĩndĩ ĩyo mũbangĩte athikwo kũ? Twabangĩte agũthikwo Kaburi, no mũtumia ũmwe agĩũka na idea akiuga tũhũrĩre mami tũmũrie maybe no etĩkĩre. No niĩ ruo rũrĩa ndarĩ naguo na kũigua kiugo kĩrĩa anjĩrire rĩ, ndaigua ngoro yakwa ĩmũthũire, ona ingĩamũnyitire hĩndĩ ĩyo maybe nĩingĩekire kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Kuma hĩndĩ ĩyo auga Wanjiru egũkua na wiki ithatũ, after wiki ithatũ. Akuire after those 3 weeks? Yes. Nĩrĩo rĩu the process-inĩ njĩra ndĩmũhũrĩre. Niĩ nĩndatĩĩte kanitha mũno kinya ũmũthĩ ũyũ ngĩmahũrĩra. Ndamũhũrĩra ngĩmũria nĩũgũgĩtũhe handũ tũngĩhurũkia Wanjiru. Anjĩrire gwake mũgũnda wake ti wa kwenjwo kaburi, ti wa kũihũrio tũburi. Mũgũnda wake nĩ wa kũrĩmwo.
ndahinyĩrĩrĩkĩire tena mũno makĩria nĩ kũrigwo kana nĩ mũciari yani nĩ ndatukanĩirwo mũno kĩmera ũrĩa anjokeria makĩnjĩra we ndũkamaka tũgũkĩmũhurũkia kaburi. Tũkĩomboreza hau rĩ thimũ ikĩhũrwo ngĩoya tondũ niĩ ngoro yakwa yanjĩra no mũciari na no agacenjia. Ahũrĩra ngĩoya akĩnjĩra mũndũmĩre kũrĩa mũikaraga ndĩrenda gũka. Mamu wanyu rĩu? Ĩĩ. Koguo nĩ egũka? Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa niĩ kuma tene ndũire na ngoro ĩrĩa niĩ gũtirĩ ũndũ ndegaga o ũguo. Ngĩmwĩra nĩ sawa na niĩ mwenye ona ruo rwakwa no rĩa rĩu ndĩramuona ti ta mũciari no nĩ ndamũgĩrire taũni. Ngĩmũtwara tũgĩthiĩ nginya nyũmba. O hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ndatwathi nake nyũmba nĩrĩo twaririe na akĩarĩrio. Arĩrio bado ndetĩkĩrire agĩtwĩra no nĩakũhe namba ya my uncle. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Ahe namba rĩ ndahũrire tondũ rĩu we nĩarega athikwo gwake ona oka nĩaregire athikwo gwake. Ndiũĩ niĩ. Rĩu rĩ arega athikwo gwake rĩ nĩrĩo aheire namba ĩyo aheire rĩ baba wao rĩu baba wa mami rĩu guka niwe ndaririe nake tondũ mwene namba atwarĩire guka niwe nderirwo ũyũ nĩ guka wanyu no arie nake. Rĩu nĩrĩo guka anjĩrire nĩnjũĩ nĩ mwateirwo nĩ mamu wanyu na rĩu ndĩraiguire Wanjirũ nĩ arahurũkire ngĩmwĩra akĩnjĩra atĩ ngĩmwĩra akĩnjĩra atĩ mamu wanyu nĩararegire oke athikwo gwake. Ngĩmwĩra ũcio mũthuri ũcio nĩwe waheire ha gũthika mwarĩ wa maitũ. Na akiuga athiĩ athikwo gwake mũgũnda. Rĩu hau nĩho ndonire andũ aingĩ nginya itoĩ. Mũthenya wa mathiko gĩgĩkinya irima rĩkĩharĩrĩrio na kũu. Mũthenya ũgĩkinya na hĩndĩ ĩyo mami arĩ o gũkũ arĩ o nyũmba ĩno gũkũ rĩu twaikaraga Nairobi tondũ nĩkuo twaomborezagĩra. Rĩu wakinya mũthenya ũcio rĩ nĩtwathire tũgĩkĩoya mwĩrĩ kũrĩa twaigĩte na tũgĩthiĩ tũgĩkĩhurũkia mwana witũ wega. Na niĩ ndiaraire mũciĩ ũcio tondũ mũciĩ ũcio ndingĩararire. Twamũthikire ngĩroka gũcoka. Atumia arĩa twathiĩte nao kanitha na hawkers tondũ hawkers nĩmerutĩire mũno kũnĩ support ihinda rĩu. Rĩu tũkĩhurũkia ngĩcoka Nairobi. Ndacoka atumia makĩnjĩra aca ndũgũthiĩ kũrĩa wĩ ika. Mũtumia ũmwe akĩuga akĩikarage gwakwa mwamũbatara mũrĩũkaga gwakwa. Na niĩ nĩ niĩ ũcio tũgĩikara. Hĩndĩ ĩyo yothe rĩ mami nĩacokire Nairobi. Ndiũĩ acoka kũgĩra kĩ after mathiko. Na rĩu nĩamenya nyũmba na niĩ ngiuga maybe nĩagũcenjia nĩngũikara nake tondũ niĩ ngoro yakwa yanyonagia no mũciari. So nĩagũcenjia nĩngũikara nake. Rĩu ndaikara na arĩa ndaikarire nao anga ndiũĩ kana nĩ wiki. Rĩu ngĩcoka gwakwa ngĩigua at least thaa ici nĩ heal ndĩ sawa. Sister yaku agĩũka gũkua nĩ arĩ na mũthuri? Aca. Nginya mwana ndarĩ? Aca. Okay. So ndacoka rĩu nyũmba gwakwa rĩ nĩrĩo ndakorire mathiko. Akĩnjĩra we nĩaronire acenjie anjĩtĩkĩre kĩ mũtũrĩre nĩ waritũha. Nĩ ngoro-inĩ yakwa ngĩigua gĩkeno atĩ nĩetĩkĩra. No ndioĩ oka kũnyarira athire harĩa ndigĩtie rĩu niĩ tondũ obvious haha ũmenye rĩu ndacoka gũikara nake. Tũikarĩte nake nyũmba njĩrĩe nona tũikarĩte nake tondũ nĩaikarire ta mĩeri 6. Akĩnjĩra no kuona nĩacenjetie na maũndũ maingĩ. Agĩkinya handũ akĩnjĩra ũĩ atĩa we nĩwe ũracoka mwarĩ wa nyũkwa. We nĩwe ũramũcoka we nĩwe ũgũkua next.
ngirigo ngimuria niki giatuma unjire ogwo akithira we ndukamake we no gukwa nini ni ndendirie hau niho anyumburiire riu akinjira ni next kija ni ndaneanire mwari wa nyukwa riu itakioi nginya kuria muneanire niko ni ndioi ndarerire muno ngimuria kari ihitia ririku riri twakuhitiirie twi ciana tuteyoi to ndigwiciria we muciari mwana wa miaka 7 hau kuri undu angigwika ukorwo na rumena ru na ti ati ni hindi ambia kuma twi twana tunini kuringana na uria tweragwo ni undu ari naguo so ewa jani ni next ni ndia kuire undu ucio no rito by the way ona ndionire tari undu munene ni no ndathia riu kawira gaka ndahikurite ni ndathia o muthenya ngamutiga nyumba ngathie ngamutigira mbia cia kuria kiria kuruga hwaini nga make sure kila kitu at least nyonekana wendo uria ni ugugicoka ngatigirira kindu giothe kiho kinya muthenya nie ngimutigira mbia kama kawaida na nyumba iyo ndamutigira mbeca icio raigua ndatiga muthenya na ti mbeca rane wewe ndio asha atinda nyumba nyumba no ina TV aratinda hau hindio ori of course ni aragikura koguo no mundu muniaraniaru no nduri wira ngiruta ni musavu na ni akwira we no waracoka ithenya na we ndukuona ndukuigua wina guoya ni ndiiguire guoya ona hanini no nyumba iyo ndiariaga tondu ndamutigira mbia othe ndarugaga angarugaga karia ciake na to ni maita maingi ndakoraga indo hau ndakinya ngathambia indo ogwo indo itagutigite so ni arugaga akaria agacinina ciothe so ni ndiari na ruru ni ndamenyerire maisha macio riu ikara nake he muthenya wa Friday 2015 mweri agawena na hau ngimutiga nyumba kama kawaida ngithie wira kikwire ana ni kidogo ugikinya githaa gia kuhinga wira ngicoka mucii kindu thaa 3 cia utuku ni ngithi nyumba iria atagurite onake nyumba iria aikara ndoiri hagwo atia nyumba iyo ngiingira barothi ndakorire nyumba nginya nguo ciakwa cia mwiri gutire atwarite ku atete no rio hama nyumba ukaingira nyumba njeru itari onake ogwo niguo ndakorire nyumba ehana ahatire everything agikua ni ndageri kuhura thimu ndiraikira ni ngirigo riu kwambia na kungithi gwe soja na mang'ore kimuria kuthire ati akitira ati okire na rori akua au ati ni kuhama murahama kihato gicoka zero ni ndatigirwo na nguo iria ciarĩ mwĩrĩ na ndeciragia nĩ gũcenjia kumbe okĩte kũnyarira hau nĩho ndakirire nyũmba ũguo ngĩrigwo gwĩka atĩa ngwambia nako arabu niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũtendaga kũgia andũ ni andu mandeithirie muno ebi kuhurira andu thimu ndimere atia ngake ni kindu kiria giokire meciria-inĩ makwa giokire no ndĩyũragire nĩ rita ria gatatũ kana ria kana ria kwenda kũruta muoyo twaikaraga 4th floor kiuma balcony-inĩ ngĩcuthia ngiuma balcony-inĩ ngĩcuthia kĩndũ kĩrĩa gĩokire in my mind nĩ ndĩikie ngĩkinya thĩ ndigũkorwo ndĩho na ngĩthi kwĩikia nĩnjugaga Ngai nĩanyendete ngĩigua mũndũ anyita akenyita akĩngucia akĩnjikia nakũu so ndiagũire thĩ ndagũire na ndacokire na thutha ngĩgwa na thutha harĩ neighbor bro akĩnjũria ũrenda kwĩyũraga nĩkĩ ngĩmwĩra atĩrĩ ndiamũrire maũndũ maingĩ ngĩmwĩra atĩrĩ ngĩnjĩra ndĩmwĩre ma ndiamwĩrire ũndũ
nĩ kĩrĩa kĩanyitire nĩ ndamũnyitire na ruo rũingĩ mũno na ngĩmũ-slap na arĩ mũndũrũme. Ngĩmũũria ũranyita kĩ? Niĩ ndĩrenda gũkua. Ndũkanagerie kũnyita rĩngĩ. Nĩ ndamũthukirie na ngĩikũrũka na hasira stairs. Na nĩ ndamiss gĩkuũ kĩu. Kĩona bado niĩ no nginya buate sister akwa rĩ everything. Rĩu thaa ici ndĩ iki ndirĩ ona kĩ, mũndũ ũrarĩ na indo ciake ena nguo ĩrĩa ĩ mwĩrĩ. Ngĩthiĩ ndaikũrũka thĩ ngĩthiĩ ngĩkora handũ hatarĩ hahinge. Ngĩmera ndĩrenda ndawa, manyenderie ndawa. Makĩnjũria ndawa ĩrĩkũ, ngĩmera ndĩrenda ndawa ya ngũngũni. Ndathiĩ nduka ĩyo ũrĩa ndorire akĩnjĩra ndakũnyenderia na ngĩrega nĩ ũndũ wa hasira, nake ngĩmũnyita ngĩmũinainia tondũ nĩarega kũnyenderia ndawa. Ngĩmũũria arega kũnyenderia ndawa na ti kũhe ũrahe. Niĩ ndamũnyitire na hasira imwe njũru mũno, akĩmũhinyĩrĩria wĩra-inĩ hake rũthingo-inĩ. Ngĩmũtiga hau ngĩthiĩ hangĩ ngĩũria ndawa, ngĩĩra ngoro yakwa ĩ cool thiĩ nĩguo nyenderio ndawa ĩrĩa ndĩrenda. Niĩ nĩ ndathire hangĩ bado andora akĩrega kũnyenderia. Ngiuma hau ngĩthiĩ ha gatatũ nĩho ndakorire mũthuri ũcio nĩwe wetĩkĩrire kũnyenderia ndawa. No ndiamuonirie ta ndĩna ũru, akĩnyenderia ndawa. Rĩu ndacora ndawa ĩno ngũthiĩ kũmĩnyuĩra tondũ ndirĩ na ha gũthiĩ kũmĩnyuĩra rumu. Ngĩcaria rumu oko Don home rĩu handũ ingĩkoma ngĩaga. Ngĩthiĩ na Kayore nĩrĩo ndonire handũ ingĩkoma. Na ndakoma kũu ndawa ĩrĩa ndagũrire tene ndiagũrire ya ngũngũni, ndagũrire ya nyenje. Ngĩnyua na ngĩona rumu ĩyo yarĩ na bed sheet. Akĩrĩ kĩnjĩra nĩ ndanyua ndawa ĩno ĩkĩrega kũnjũraga. So bed sheet ĩno nĩyo ndĩreita nayo. Ndirĩ ndageririe gũkinyĩra curtain rumu ĩyo ndĩrute tu muoyo. Ngĩoha cuka no harĩa ndathire kũhang bed sheet hatiarĩ na hinya ũngĩngua. Ngĩgwa thĩ ngĩgeria ũrĩa ingĩhota gũkĩrema ndawa ĩrĩa ndanyua. Na ngĩgeria ũtukũ ũcio hakuhĩ wothe gĩkinya handũ ngĩnyitwo nĩ toro. Ndanyitwo nĩ toro nĩ gwakinyire rũcinĩ na gũgĩkĩa ngĩigua ngĩringaringĩrwo mũrango. Mahingũre ngamathambia ngameke atĩ niĩ ngiuma. Ndaumire ndathire wĩra-inĩ harĩa ndarutaga. Ndathiĩ hau wĩra-inĩ mũtumia ũcio nĩ andorire ũguo na maitho hau, yani area ĩrĩa ndarutaga wĩra neighbor. Akĩnjĩra Mercy hena ũndũ ũrakũgia, no ũrarĩ na ngui cira na ti kawaida yaku, nĩkĩĩ kĩũru? Ngĩkĩmwĩra. Akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo nĩũĩ nĩ nyuĩte ndawa bado rĩu nĩ ndĩraigua nda yakwa ĩna thĩna. Ngĩmwĩra niĩ ndiraigua ndĩ sawa, ndĩranyuĩte ndawa fulani. Akĩnjĩra nĩ sawa ngwamba gũgũtwara thibitarĩ. Ngwamba gũgũtwara thibitarĩ ũthiĩ ũrigitwo at least ndawa ĩno rĩ ũheo ndawa ya gũtahĩka kĩrĩa ũranyuire kiume. Nĩandwarire thibitarĩ. Niĩ ndagĩtarĩ ũrĩa andigire nake hau ndagĩtarĩ ũcio ndarĩ na ngiri 20 to 25. Ngĩmwĩra please
mwanake munini ngimwira ndeithia tu ndina ngiri 25 haha ningukune uthece cindano iria tu ningikoma itari na ruo ruothe ire uroga mundu kahona kinjira ne thibitari na no watangika maundu ta mau kimuthaitha kimwira thiini wa rumu ino turi ithueri tariria undu nie ingikoma nja ndangigeria riu no ane arega na ndirenda kwira uria na ngimwira ndakere mundu ona uriku kijira sawa no ndangika uguo tukirikania uguo ngiuma ngikora mutumia ucio hau nja tondu ni ndaririte mutumia ucio ni ndire kumenya niki nguriragia kuu thiini tondu ndaturagia maru ngimuhoya tu mbeca tu kuona njira nguhi ti hindi wambia kurira ni uririte since your childhood ni kurira ndirite akirega riu ndona riu tukiheo ndawa tukiuma ngithie kwa mutumia ucio bondu ndikuria ni ndiraigua ndire na thayo tondu riu ndirarigwo mundu uraikara atari na stress mundu uraikara ena riu ni ndirahoya gwa kurara undu ucio ni wandurire muno kirigwo riu njikarite hau idea kiongo giakwa kireciria gukua ti undu ngindeciragia nie na ningeretie gukarema tuikaikara nake nirio hakinyire handu ngithie oguo mundu ni athiaga na bara agacemania na andu akaigua tu makiaria ngithie handu hoteli hau ndono ngikora andu mararia kigua ni guthiagwo kundu angana kwanga Saudi Arabia gandu maundu ta mau no ndiekiriire undu ucio hakiri-ini unjikarite hau kira mutumia ucio riu tondu nginya wira uria ni uharaganire ni uhanire riu tondu riu nginya mwene ndaremenya ngihana riu ndahanite ta tita kuhana ndari na depression njuru muno wira umenye ni nyambire kuiga maundu ma wira kando so ni ta ndauheana ndietirio nake ni mundu ndaneire uguo so tuikarite na mutumia ucio ri agikinya handu ithu no airetu tugeragira maundu maingi kiona tena no ngerie kugia na relationship tuonanire na mundu o hau gacagaca-ini icio tuonanire na mundu tuonana na mundu ari mwanake akinjira riu nie ona tutiandetire akinjira no ende na riu ndi desperate akinjuga ndari desperate akinjira riu kinake no nyende tuikaranie twaria twacemanirie nake riu ari munene fulani na ndingigeria kumutanya ndikwenda umugwete koguo uhoro wigie guthie Saudi Arabia no wamba wakanja ndamba ni kuigua ndaigua no ndiacugurikire hindi iyo koguo na nduneciria kwamba guthiĩ mwana na mundu yoka akihenia ni ndagetikira na akini promise muno na riu tondu ndi desperate riu ni kuhoya ndirahoya gwa guikara gwa kurara so ngiona ni wega basi ugikogwa njira ni anyendete no tuikaranie tutiandetire uguo njigua andu makiuga kundate kana ki kuoywo na guthie akioka akinjoya ndono ari MCA nake ndioi tena ni thina ndeigirira tugithi tugiikara na tugiikara maisha mega ndai na mutumia tigwiciria ni ari nie nake tiga maisha na hindi andu nimekumenya mwendana nao gutire mundu ngwira gutire mundu werire koguo ona ndugu iyo igikua gutire mundu woi
aca he mũirĩtu twaragia nake chini ya maji rĩu ndahika rĩu ndona nĩ ta ndahika rĩu nĩ twaikarania nake mwamenyanĩire nake kũ o hau Don Home akĩnjĩra nĩ anyonaga jamu-inĩ ngĩendia hĩndĩ ndendagia biscuit jamu-inĩ so toka kũgũra kĩndũ akĩnyona akĩnjĩta nĩrĩo rĩu twathire nake twathi nake tũtiathire gwake rĩu hĩndĩ ona ndirĩ na meciria ma kwĩyũria nĩkĩ itanatwarwo gwake akĩnjĩra rĩu rĩ ndĩrenda gũkomborere nyũmba ũtiga gũikara kũrĩa wĩikaragie niĩ nake ngomborera nyũmba na akĩambia gũikara na akĩgũra everything na akĩnitreat wega mũno so okaga o hwaĩ-inĩ rĩngĩ agacoka agathiĩ agĩkinya handũ akĩnjĩra ndakũrĩha nyũmba arenda tũthi tũikare hamwe. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Angĩkiona nĩ wega handũ wa gũikara nyũmba igĩrĩ ngĩgĩthiĩ na ngĩkora kũrĩa aikaraga tũkĩambia rĩu maica gwake no ndiũĩ mũndũ ũyũ nĩ anjũĩ chini ya maji no niĩ ndiũĩ nĩ aiguĩte rũgano rwakwa kũrĩa ndathiĩte no niĩ ndiamũĩ so arĩ Mũgĩkũyũ okay agĩkinya handũ nĩ ndagĩire nda na ndagĩa nda ngĩikara na nda ĩyo nĩ yangire mũno ngĩgĩa mwana ena mĩeri 7 mũndũ ũyũ ndingiuga haha hothe nĩ hena ũndũ niĩ ndĩrona ĩnĩ kana ena ũndũ thĩinĩ wake kana ena ũru rĩu haha ndagĩire mwana na mĩeri 7 nĩrĩo ndamenyire nĩ nyamũ tondũ ndagĩa mwana ũcio ndasurvivire ndamũgĩire na mĩeri 7 nĩ ahurũkire so haha ndagĩa mwana rĩ tondũ yarĩ emergency rĩ ndamũhũrĩra thimũ ndoyaga mũthenya ũcio rĩ so niĩ ndatwarwo nĩ mũndũ thibitarĩ no igua ndauma kuo anĩngereti kũhũra thimũ na ngatũma message so anjĩrire rĩu aigua mwana nĩ ndagĩa na nĩ ahurũka na mĩeri 7 augire niĩ nĩ ndoraga mwana nĩ ndĩragera kũruta ndeo ĩrarega niĩ ũndũ itarĩ nginya ndawaga meciria-inĩ makwa nĩ akinyire handũ akĩnduta thibitarĩ kama kawaida tũgĩcoka nyũmba kumania na hau matharaũ nĩrĩo rĩu maingĩrire nĩ ũrĩ watecwo nĩ ũrĩ wahũrwo haro ya heho ũkahũrwo haro ya heho ũkemena hakinyire handũ nĩ aherithirie mũno hakinya handũ rĩu nĩho ndacokire kũmenya mũndũ ũyũ nĩ anjũĩ chini ya maji akĩnjĩraga anga sister yaku nĩ akuire yani ngĩrigwo niĩ ndamwĩra sister ndarĩ na sister akĩhurũka nĩ tũngĩmũria ũraciruta kũ rĩu hau nĩho ambĩrĩire matharaũ yani agĩkwĩraga nĩ ũgũthiĩ so mũgũtigana after how long mĩario mĩũru atĩ ngaumbũrie sister yakwa kĩandeithie nĩ ũyũ ũngĩndeithia ani gũkinya handũ niĩ ngiuga enough is enough kaba njikarĩte ndĩika tondũ rĩu nginya nyũmba ĩyo ndĩrĩ thayũ ararehe mũndũ wothe akwenda ũkerwo ũthiĩ ũgakome bedroom ya ageni athiĩ akome bedroom yake so nagĩkinya handũ niĩ ngĩona aca ũkwehera after how long ndaikarire ndomereirie macio mothe tondũ ndiarĩ na gwa gũthiĩ no ndomereirie nĩ rĩrĩ haha njĩka matharaũ maya mothe rĩ nĩ ndonire mũirĩtu ũrĩa twaragia nake chini ya maji rĩ nĩo wanjĩrire maci ndũgĩũke nguoya ũikarage gwitũ kwao nĩ Mombatha akĩnjĩra ũikarage gwitũ ngĩmwĩra atĩa
Akĩnjĩra aca kũrĩ we ũka ũtuĩke witũ ũthiĩ gwĩ mami witũ mũikarage nake Mombatha no rĩu ndĩraria nake ndĩrĩ o kũrĩa ngĩmwĩra nĩ ngwĩciria ngĩmwĩra nĩ ngwĩciria ũhoro ũcio rĩu nĩrĩo tuonanire nake agĩkinya handũ tũkĩonana nake akĩnjĩra akĩnjĩra thiĩ gwake ngiuma rĩu kwa mũndũ ngĩthiĩ gwake rĩu nĩho twabangire everything hau ũguo gũthiĩ Mombatha nake rĩu ngĩmũria process ya gũthiĩ Mombatha ngũthiĩ akĩnjĩra Mombatha gũtikoragwo na process no gũthiĩ tũgũthiĩ no fare ngũrĩha twĩke atĩa tũthiĩ agĩkinya handũ tũkĩiguithanĩria ngĩthiĩ twathiĩ rĩ rĩu ũyũ nĩwona rĩu nĩndamba kũmwĩhitha nĩndathiĩ Mombatha kwao ngĩthiĩ ngĩkora mama wao na akĩnyamũkĩria o wega na rĩu tũkĩambia gũikarania tũikarangĩte rĩ mũndũ ũrĩa rĩ ndiũĩ kana nĩ gũni track na thimũ akĩngora Mombatha angora Mombatha ĩrĩa rĩ nĩrĩo tena ndacokire gwake akĩnjĩra tũcoke gwake na akĩaria na mama ũcio wa Mombatha akĩmwĩra ngĩkĩmwĩra angĩkorwo nĩguo nĩacenjia tũcoke tũgĩcokanwo twacokanwo rĩ rĩu nĩ haro nginya ya mwĩrĩ twacokanwo tũgĩikaikara na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ twacokanwo rĩ aratiga hinga nginya nyũmba o mũirĩtu ũrĩa ngĩmwĩra akĩnjĩra rĩu rĩ kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũthiagwo Saudi ngĩmũria Saudi kũu kũraganagwo akĩnjĩra aca gũtiũraganagwo rĩu nĩrĩo twabangire ndĩ kwĩ mũthuri ũyũ ũrĩa ndĩrĩthiaga gũcaria passport nake na tondũ ũmenye mũndũ ũyũ nĩakĩheaga mbia so ndĩrĩ ona mbeca cia gũcaria passport na andũ ekinya mũthenya ũmwe ngĩtua mwega kwĩ mũthuri ũyũ rĩrĩa atigire kũhinga nyũmba ngĩambia process ndĩrĩ o gũkũ tondũ rĩu ndauma kwĩ mũndũ ũyũ rĩ ndirĩ na mbeca na gũtirĩ mũndũ ũkũhe na ndĩraigua no nginya ũbatare passport na document ciothe so o chini ya maji ngĩcaria passport kinya mũthenya nĩwakinya process ĩkĩambia wega ngĩkinya mũthenya nĩngũthiĩ Saudi no haha ũmenye ndinathiĩ Saudi meciria-inĩ makwa rĩ ndirenda kuonia mũirĩtu ũrĩa ndathiĩ Saudi gwĩka atĩa no nĩ njiguaga chini ya maji nĩ kũraganagwo rĩu niĩ ndirenda gũthiĩ ngoragwo tacio moragwo rĩu gũkũ no wemone kwĩyoraga ũthiĩ kũrĩa rĩu ũrĩkĩrio kuo ngarĩkĩrio kũu na ngĩona ĩyo nĩ idea njega no gũkwĩra ndigũcaria passport ihenya kwanza na ngametindĩka tondũ rĩu ũyũ nĩ arandikĩra mbia ndĩracihũthĩra ũru ngametindĩka biũ na ĩgĩkinya nĩ gũkiuma niĩ ngĩgĩbanga thabarĩ ĩgĩkinya no haha thabarĩ yakinya agency akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũmenye thabarĩ yaku rĩ nĩ kinyu nĩ ya mũthenya fulani ngĩkĩmwĩra nĩ sawa agĩcoka mũthenya ũcio akĩnjĩra no ũmenye sponsor ndũnona wa Saudi wona wa Qatar ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda gũthiĩ Saudi niĩ kũu nĩkuo ndĩrenda kĩnjĩra aca sponsor ũcio nĩ agũthura na yani nĩ akwenda ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda Saudi tũkĩbicana akĩnjĩra ndingĩcenjia mũirĩtu ũngĩ we nĩwe athura harĩ airĩtu arĩa othe mũrarĩ nao ngĩkĩrigwo rĩu ngwĩka ngĩkĩmwĩra nĩ sawa na gĩkinya mũthenya wa gũgĩthiĩ niĩ nĩndagĩthire Saudi kĩrĩa Qatar tondũ rĩu nĩona nĩanjĩrire nĩona sponsor wa Qatar ndigũthiĩ Saudi so ngĩgĩthiĩ Qatar ndathi Qatar niĩ ndakorire mwarabu na ndakorire mwega mũno arĩ boss mwega no tondũ nĩndĩrenda anjĩke kĩũndũ kĩngĩtũma niĩ ngue yani ndĩrĩ ona spirit ĩyo so niĩ ndagũithagia nginya grathi akĩonaga yani kũmũturithia ndekaga maũndũ maraturithia boss ũcio nyone kana no arakare athĩnjanie rĩu anjũraganie no atiakinyire handũ ta hau kĩona niĩ bata wakwa ndwarĩ wĩra niĩ tiarĩ na bata na wĩra aca ndathiĩte njũragwo so ũgũikara hau long na nĩ kwarĩkirie atĩa ndikarangĩte rĩ ũmenye mwarabu wakwa ndandĩhĩire mĩeri 5 no batarĩ mwega yani ndarĩ na maũndũ maingĩ
ngikaikarite ngiona uyu ndareka uria ndirenda irio kwina nyamu tuthambagia nayo kioro itagwo Clorox ngioya Clorox na gitukania na mai kenyua ikijina kanua na nda ikijina mwarafu uria umenye wa mbere ni ambetigira ni ambarigwo na niona kamera-ini tondu kuu gukona kamera handu hothe ni atia njikire akindwara thibitari ndana kuria anyua niki aca ndananjuria no twinake o hindi o ndagwithagia glass ni anjiraga ati ni arona ta ndina depression kamwira ndi sawa na akaningiriria tuthii thibitari kamwira ndirathie so ndanyua nyamu yo ni amakire muno makiria riria hakinyira andu akindwara thibitari ndwara thibitari ri ndikuria ngirigitwo ri ni nyo ndiendaga kurigitwo ni ara ndirekirwo mai ngacomora ndawa iria mundu ekiragwo ngaruta ni ndienda gukua ngekirwo ngaruta aikinya handu ngihinyiririo ni mwiri biu nirio hakinyire handu ndagitari makiuga makugeria uria makuhota undu ingigia hinya wa gucoka gwitu makini treatire o wega thibitari aikinya handu riu ona ngwiciria ni cindano ndagithecagwo tondu ndahonirio nicio riu hakinya hau ri akiuga ndangijokia ngihona ria ngihona ria ndi mugima kiuga ndingicoka gwake no njikire atia no njokire gwitu tondu we ni etigira undu wa mbere so ni riu nirio nderwo ni gudipotwo ni ngiuga ndirenda riu hau ngithie kudipotwo ri njoke gwitu nirio ndorire ndora ngituika gwitagwo ki Kemboi Kemboi ngituika Muribe so kou Muribe-ini ndora niki tondu ndienda kuinuka ndienda gukwira ku undu mundu atakanyona undu yani gutire mundu witu ukamenya kana amenye kuria ndathire nguteo nako so ni ndageri Kemboi-ini ndio ndathie ngicemania na iritu kuu nja makinjira ki uria mundu eka aikaraga guku nja kimera sawa no ni ndinora ati niguo ndirenda o njira o yothe yani ni kugeria ni undu wa time ri ndona kwira ku ndinakuwa mate kudipotwo oka Kenya ndacoka Kenya mweri wa 11 2023 last year that is November kuma hindio no ambiri gucaria gikuringa kana kiaregera kuria ndugugetha ringi okay ndigicaritie ringi tondu Ngai ni andathimite kenjuge uguo ni andathimite ndoka Kenya ni ndathire ka interview kidogo uria mucemanagia na mundu na gukwa kwireke gwike interview ke na ningigetikira as ka interview ni rio riu ndaheanire rugano rwakwa ngiheana nuthu uguo nirio hageire na mutumia wi America etagwo Zipora Boro akinjira no ende kundeithia muno kuringana na uria thikiriria ndakwenda ringi ngerie kwiuraga kana kwiruta muoyo na ndigera kuiga ni wenda kwiruta muoyo riu akinjira ni nguguteithia ona ungikorwo ndiri na uteithio munene muno no ni ngugeria uria nguhota ume Kenya ukiikarage nani tawe mwana wakwa kinjokerie Ngai ngatho tondu ni arugamite nani muno tondu gia kuria gia kunyua ni arugamite nani tondu me ndacoka Kenya ndiacokire na mbia nondu uria ndakoma thibitari ndire na mundu ndacoka gwake riu ndokire tena maisha tena kuhaso kugeria uria riu ngicari mundu turiikaranagia riu tuikaranagia uria turaikana nake thaa ici so riu hau ndamuona itu akihe idea sharia baruthi wa thayo umwire umuhe story yaku maybe ni nguona andu eri atatu makuni support one visa wiki atia uke tuikarage nawe okay koguo thank muno makiria Zipora ni undu wa gutuma Marion na roho agiku ni roho moru muno makiria na ni ukwenda uhoro utigane na roho ucio utigithukanio na roho agiku tondu ucio roimana na murerere waku na to roho agiku rakwandama hena roho wa rejection na nikio kundu kuingi utaragia na kihuruko na nginya we mwenyewe ekiri tuta self rejection wambite okemena
na koguo ona kungi wathi woni wendo bado we no imenete ni gwakorwo i mundu tangihota hihi kuigua ta raiganira roho cio ugucaragia wa gukua ati ukuonagia no gukua tigetie. It is very wrong because we mwiritu muthaka muno, mwiritu wa kwendeka, mwiritu energetic, mwiritu ngihota kurutira wira na koguo uhoro wigi gwiciria kana uhoro wa gwiciria uhoro wa gikuo ti kindu kiega. Number 2 ni njui na ngataukwo ati hari andu ingi muno maybe magienda taru Zipora thengio muno makiria ni undu wa suggestion yo tondu ringi Zipora no ende uthie kuria nigetha ugie na uhoro ucio at least wa kuona wira mwega useto onu wega uririkane spiritually even spiritually ni kuona fatara ona muno makiria before thiete tondu tombe turikanire ati guthietio solution utambite kudirwo nawe spiritually tondu ono ngiuma haha uthie Canada ono uthie US ono uthie UK utadiritwo nawe na roho ucio wa gikuo na roho ucio wa rejection no ukomesi nginya wiko no ukinye ugo igwe bado kweyuraga niguo hetire gitumite Ngai arege ukwe ona after attempt icio ciothe cia kwenda kweyuraga niguo uguo ndu fatara tuhoe Ngai muno makiria na niwe go seek spiritual guidance nigetha mambe weherwo ni roho wa gikuo nigetha ona okorwo ni ukumagara ku Zipora rendo uthie ni njui maundu macio mothe ni megutwika ni mekwagirira na uira wa mani ati gutiri undu no mukuhitana wanyita but first foremost ni uhoro wigi roho ucio wa gikuo wambio kweherere completely na nigetha wikinya ati ni uguthie maundu macio mothe makorwo meherete niguo ndingithona andu magiguteithia no ni wega nyembe heane mukana twana korwo hana na kesi nyingi na andu ingi turateithia no andu ni maigua rugano rwaku ndikomba kuheana namba yaku ujitakidi kambe kuheana namba yaku jire mundu wothe uraigua fiu no ende guteithia Zipora nigetha agie visa ya guthie US akarute wira ekuhura na beno ito ya reception ikoragwo na madam wetagwo Jane nawe ugukorwo ukirumirira kuma kwi Jane nigetha mundu wothe ungifatana namba yaku ni renda guguteithia aria na receptionist witu igukorwo ari easy kuhota gugukinyira niguo tondu tikwenda ningi andu mangicoka gukuhurira thimu matauma na namba yaku macoka mambiririe bara na ki na nigetha kungikinya hena andu mangiguteithiriria kuona visa yo ithuĩ tũngĩkorwo wish the best but first and foremost mambe ndirwo nawe spiritually tondu kiroho nikio urabatara muno makiri before umagarite we no igwa wabanga thabari na woya passport wathie gwetha gikuo we are determined gukorwo ugicaria gikuo so me I will give you a spiritual guidance ya bawethe mutungatiri ni mutungatiri gutungataga pia kwa Pastor Ben. Haya, good. Ndio wambio ndirwo nawe spiritually na nigetha utana twitwa ria kuma Kenya uthie diaspora uthie ukarute wira handu haume guko ningi uthie ugethe gikuo kingi nwanyitha ndirwo nawe spiritually na nigetha undu ucio korore mwega tiguo haithete hega nitwiguithanirio ugu haya guheana namba ito ya reception iria wahura kunyita Madam Jane ni 0718 443333 0718 443333 na beo ni ukunyita ni ya reception ito Madam Jane ni gukuera ungifatara kwaria na mundu gwitwo Marion hendio niguo madam witũ wa reception egutumira namba ya Marion nigetha maranirie deko guo deliberate because ndurako tu very careful kuheana namba cia ndu riara-ini because we have encountered some weird cases na utingienda nayo wone uru koguo no case imwe ya gukugitira we mwenyewe ni tondu wa andu aria hihi tondu urona mamu anyu na guthikira rugano ruru koguo no wega guprotect we koguo mundu wothe ungienda kwanaria nawe ni gukinya na beo ito ya reception 0718 443333 na mundu wothe ungifatara guguteithia ahura na beo ni ekuhota kulinkwo nawe na nigetha undu ucio korore mwega niguo no iganira ni horo ucio ndaiganira ni sawa kigo kia mwisho hihi no ndu ngiukwenda kugira tukirekia kana wewe sawa tigwiciria ni uguo noguo ingiona no ngene muno ucoke sister yaku ahuruke umurekererie na useparate na roho ucio wa sister yaku ririkane ni mwendaine muno na no kono uguo rakugucia gikwira riu sister ndathire de wiki ndurokaga ndikane ona kawendo kau kawendo kune gukwenda ga separate tondu gutire ngwataniro ya mundu imwe na mundu ukuite niguo
maita maingĩ na nĩokaga kĩroto-inĩ kĩrota nake biũ tũkĩaria. Ngai witũ no arĩa me muoyo ti warĩa aku nĩguo koguo hatirĩ whether nĩ wamwendete kana ndwamwendete na nĩ ahurũkire nĩ mwa separate roho wanyu no nginya separate nĩgetha areke we ũtũre tondũ we nĩ athiagĩire tiguo ithe hau ti hega good na nĩguo ũteithia maũndũ macio mothe tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gũteithia nginya spiritually sawa sawa tondũ part ĩyo nĩyo ya bata mũno kĩrĩa gĩtũmaga roho ũyũ wothe ũgũbuate nĩ tondũ one sister yaku no aragũbatara na kũrĩa wararigwo nĩ kĩĩ sister na twatindaga hamwe otangiuka tu nwanyita ugwambia separate naguo na nigetha maundu maya mangi mothe moke mafluwite wega niguo otherwise njata yaku ni njangararu na niyo mucukani arenda kuiya kana kuhitha kana kuhumbira sawa sawa na utingitekera so God bless you so much mureri wa Barothi wa Thayo TV ngurikirie tabarire no hau ni araiha no girira tu nyambe ndimũthikĩrĩrie tondu rimwe mundu ni endaga kwĩiturura rimwe mundu ni endaga kurira rimwe mundu ni endaga gwĩka maũndũ macio mothe nigetha ahote kũhĩra ngũrĩkĩria hau rathimo mũno makiria na ndĩkĩrĩrie na gũkũririkania nĩ gũkũhete ciĩgiĩ Express Terrazzo Center gũkũhe namba cia thimũ tondũ nĩkũhutĩirie ciao namba nĩ 0798 0798 na kwa kuria kwa Cool Palace BNBs ni 0748 0990 wenda ya safe box ni 0798008008 na niguo tumite kuria kwa mali safi thina wa Brotinya iria itigarite haria kagundo rode handu etagwo Komarok mahurire 0798008008 gwikirie mafu wigwatire handu ngitaku. God bless you so much. Ririkana go subscribe nigetha ndukae kuhatukirwo na tabarĩra iria turakurehera. Bye bye.